Χιαρούλιρι. Nigga, muno makiria ni gidari tu ya kuingira kana ni mada ni maitu mada national ndo ida ida ari bere ya kugethi ni wa magatheti ni maitu rushin ro mu thini wa tafada ya rekuma goini na madona makiru tu muno makiria ri thini wa gatheti ni ya the nation ri lauga in 100 days ni roga na mudo gwitu Raila Odinga mudo gwitu ili amuruto na thini wa gatheti ni kata thiga thini ri ona ho ni ukora ri ri mudo gwitu wa Jakoya ona kama tukuniga na ri mweri mara eraneire ni kinyaneria na kwa ituka atirire ni maundu atatimera neire na ni maundu manera nerwo ni maundu ringi makigira makigitoye ya president ri mana gaka hidine kandu kuiga na rimweri ni ngeka no igia ori gwakurio hihi maundu maya no kuiranirwo kana hihi ni magakoro ma ikihingio kana ucio ni cia ni mbaugitwo ateti murike maundu ma mundu gwitwo Raila Odinga marera neire akora kwa Azimio One Kenya ucio murike cia mundu gwitwo William Ruto mundu gwitwo Raila Odinga ne ugetia atirire kubikia nene gathuru itwe kia president ugatagati ne ka kahidine ka miaka kana ka thiku igana rimwe hari maundu 10 maria agekirira wabere ni kwabateria gikiroka na mutire ya wira ya butu ya bidia ruku kufurini undu mona mafida ya foridi kuna rutani mathomete na matina mawe ya mahidine maya arutaniyo the mundu witura ya Odinga na thirikari ya Azimio ri nyagatigirira ni magia vira haina kina ari hena ya shiringi ngiri ithathatu ari aku wi family million igiri tungiuga atiriri ti mundu wothe haha ni ngiri ithathatu na iri hena gukuriri aku kuri family million igiri ye tungiuga atiriri cira gikiro gia thika muturire wao ri ni uhatiririka muno makiria ni wagikiro gia thi muno makiria kuna kindu gitwo health insurance ni uragitwo baba kia kunyihanyihia no menya akenya ni makoto makiria ndu akindu gitwo ngarama ya muturire kahidine gathi kuigana rimwe ri mundu gwitu Raila Odinga ni nanirie riri kahidine gathi kuigana rimwe kindu gwitu bei ya mutu bei ya sukari undu munene indo ta fertilizer na akorwa gici agicinyihanyihia kuri na biashara cia atiriri yo muno makiria ni kindu gwitu ringi ungani wa magoti ni uhoro wa murimu wa covid 19 ni akarehera riri kindu gwitu tari kuiganania na tigirire atiriri business ici cio kana biashara ici cio kana wonjori yo theri ni wakorokea uke kasira hena kindu kia bioni thirikari ya Jubilee gwitu kazi tani program kiabe ojide nyogete kiwa thuruda gefutia no iguthina mbere kurani kiunete makiri ma yuthi kurehe kindu gwitwo livestock insurance scheme na makiria kuri ari mia mahio ara maikaraga county ya sike sikiri dagio mahio muno makiria mafitha all the adhikari akore gira office ya adhikari akono iro ya office ni adhikari no gyo oge sign kindu gwitwo anti corruption charter ati wono igira adhikari kire office ni ore wanyi tuna mahite maku gumia kena kia mwingi uti mundu gakura weherie thairia wekirire hari ari mathomara wekirie thairi watho mari macho magakuingata na we niwe ukeyeheria kwina gwimi aria makoretwo makimathirikari toro na kwina andu magwitwo aria makigiria na mbere na ukerie dawa cia kurebia acio nao ri murugo itura ya Odinga gwite thirikari yake ri inikarehe kihokia maisha jera hata ni kwaririria wantu na mahitia maya ri ni ukahoke hokia maisha jera onake muthuri ugwitwo Ruto ri kuri na maundu na gutuika ndakira akianira manifesto yake na kuri na maundu akoretwo ikiuga thini wa thirikari yake in 100 days geka na geka na geka na mumo mwana maya hihi kindu kiambire kiria kwa kiambire na kio ni kindu yutwo 50 billion kana billion 50 iria aragishita hasla fund cia ukorwo agiteithiriria mawira maria makirithi muno makiria nicio citagwo SMEs nigo ka ukinyitirira mbeu njithi gati beu jithire wele kimaga ta matter of priority na leo mako makirimu haline wake wa mbere ni watugeta wake wakeri ni kumulika atumia na we kukikumulika atumia ndo maramuthinyo elio mono wake yake kwa githura munini wake ta mutumia no dai kulirwa giko guo no ri mundu gitori twaka kiuga atiriri ni na ni thini wa cabinet yako kana thini wa kanjo ya minister kwa ri mirongo gicunjike 50 hari igana ni nita gukiuga ikorogo kina ndu 22 akugo ni gukiuga ndu ta ne muri akorwa githura makiri atumia na baitha tori oho ne akorwa kimurika atumia ukorwa itigirira ati theni wa office ya president ne guri ari makorwa makihetwa kana mathukirio iturwa ngurani akio atumia na meguthukirwa giti kana mekorwa kimena kidu to right agency the office ya the president wa kana ari ne gimini na rohongero cirithania akiuga rohongero cirithania kuririkana hede ya CJ Maraga ne akoragwa gikirita na kuri president huru mwe wa Kenya to horwa besha kana kigina kia judiciary kireta akorwo gikinyira rohongero na njiriri kigwata muno makiri Ruto
ri akauga weingira thini wa thirikari ni gatigirira ati ni put to force akigina iki kwambiri yoko ikihuthika wa gatano ri ni cigimaini ona ho ngeingi hakima kiria mwana ro rocirithania ni kuri na DCI NPS EACC AG na DPP ho ngicio the ci koro cigire ho ngicio ugaciro na ingi cia koro cigitindika mama thongurani ngurani akiuga atiriri ni gukorwo agithondeka kana gukorwo agicenjia maundu maria tu ni kurikana tukoretwo tukiuga atiriri bwana wa mbugu atenga cira watwarwo kwi DPP ri aikagiria DCI DCI ikirio gatwara judiciary judiciary matwarirwo ni na magaikiria mundu ungi na akiuga ati ni hutirira maundu ma mothe ni gukorwo akitheria makorwo makire raini ni njega ni kurikana na baitha twara akiuga atiriri ni ngacoka hetukie majaji aria tandatu mendekithitio ni ni JC JC makorwo makihitukio na ikuririkana ni maikurio magithurwo majari ma no hakiria jaji ya tandatu president Mwigai wa Kenyatta akiuga deko mahitukia ni undu wa macira hihi maiganona na unatuika ni gwaituika kuri na uteti urage kungiuthutha ucio no mundu gutu munini wa mutongoria wa bururi agakiuga atiriri ni ngakorwo ngihitukia andu aya tandatu aria matakorio makihitukio ni president Uhuru Mwigai wa Kenyatta ohori thiini wa namba mwanja ni gukorwo akihe hinya munini wake uria ni rigathigacagua ikorwo magakorwo magithurwo na tigiti wa UDA akiuga ni akorwo akimuhe kanya agakorwo kina contract njega ya kumugitira kana kumuhe ga portfolio kega utigirira ati matigae korwo mena conflict o yothe namba inyanya ri ni cigimainie na gukorwo akirora kindu gitu economic chatters na utigirira ati kigena ni gukorwo ikirirwo na njira iria yagirire muno makiria economy ya bururi agikorwo ni o county o county utigirira ati wonjoria ni wakigacia na njira iria yagirire muno makiria nayo namba kenda ri ni cigimainie na ungania wa magoti guku bururi-ini akiuga atiriri ni ikumika ituike ya kiriu kana ikorwo igikwo na mitambo ya kiriu handu handu ugagikorwo rĩu ta Bible ni ikorwo mundu wetagwo Levi kana kana Mathi andu makirwo ta magoti andu a magoka ma kuringaringira haria ri magakorwo mena kindu gigwitwo hihi ka macini ikiona ta rĩu ta kanjo ni maritu macini twiho rĩu icio nicio cirĩkihũthĩkaga na hihi laptops na maundu ta macio namba ikumi na muthia ri ni uhoro wigie hooking ni wanagicamania na andu marakihoku indo na magakorwo magitengerio na njira nene muno makiria akiuga atiriri ni kwenda aikorwo akiganania maundu maya na gutigirira ati huko ri ri we ri ndarakorwo akirira mathina mari maikorwo makirira ni guthurana na andu kuma kuria gwa kanjo mici akiuga ati ona ni gukorwo akimahe kigina gia gukorwo magikomba with a zero rate interest credit ni gukuga ati ndari mati makaheo maruni no gucokia ri matietagio mbeca cia njoherera macio ni maundu maria ikumi munini wa mutongoria wa bururi agukorwo agika angigakorwo ni agathurwo ta president thiini wa thiku igana rimwe kana ni namba ikumi na igiri ri ndi rona ke wanja akorwo ena maria akiugite ni muthe kana ni mundu ena gukorwo miaka mirongo itandatu na itatu na agitongoria kiama kia Roots Party wanja akorwo maraugite kindu kia mbere ri marukuini make igana rimwe ri he kindu igutuma rijuana kiu ni akaregalize ni uguthii ni ukorwo nirauga ni aga suspend icigo imwe cia gatiba ya bururi ni akurira maabitha a borithi ngari undu muno kwambatiria mucara wao ni akurehe kindu gitu ri death penalty kuria othe marakuhanikia na kungumia kina kia muingi kana makuani na ungumania kindu gitu kuhinga kindu gitu Naivasha Dryport undu muno areria kiriu SGR ni kindu gitu urimi wa kindu gitu nyoka ri ona ugite ni akurehe na introduce na gwika kindu gitu ku reform judiciary no haigo dona atiriri ngathiti uga atiriri a new season but same old campaign promises ama yatwira go itike bera kero no mari turererwo no maria meraneirwo ri no maya mari ku muthi uyu ngaisi akihutia riri kumagia kurwa kumagia kuri kurwa bara ya ungumania agu create kana kurehe mawira kuri beu jithi gukiria iganda kiru gitwo kuheana mbeca kuri kiru gitwo social welfare na undu muna kiru gitwo universal health care okay sector cio gima wa mwire ukuhura beu jithi jeki akoni ni uri mire woka guku kiru gitaruini kia Mount Kenya ri arimi akahwa arimi amashani na arimi amira manerero maundu maingi muno makiria banditary kana wishu wa mahiyo na kuria kurugitwo North Rift kurugitwo mutitu wa mau undu muna kindu gigwitwo urimi wa macani kura muna wa South Rift gukiriganda cia cukari muna wa Nyanza na muna wa Western uhoro wa ishu ya riri ya kwa mai kura muna wa Eastern ni kukura gitara gwe ishu ine ri kindu gigwitwo mathira mama kwa marigicire gitaro kiu ma migunda macio mothe ri maneranero ni ateti no riu turi kimera kiero ni monekata mokete macenjetio hanini hanini no nomo no magakeaka hakwo
to maguta tukirwa tiri gitoro ke muti Kenya ri kona gitina mundu tungikiuga aenda gitoro ke president hari gurure ko tukamundu gitorera Odinga na mundu gitoiria Ruto ri ni moyete gasira kau gakwirira arimi niwe ni gitoro ni kundu kwa arimi muno makiria ni moyete kamuke kau gakwirira riri aikire muti Kenya tiri wona mwathi urari kitu ke mbere gukira thini wa thirikari yakwa ri ni kitu gigwitwo urimi no ngithikora kwa mundu gitoira Odinga ri ndakihire mundu gwitwo etagwo te mundu gwitwo Munya kitu ke ministry ya agriculture ruhe maurma tukireirwo maria mundu gwitwo Uhuru Kenyatta na mundu gwitwo ile Ruto mwaka wa 2017 na 2013 ni matwireire na maria mundu gwitwo ile Odinga na mundu gwitwo Kalonzo ri mwaka wa 2013 na 2017 ri magitwireire na tumurike cia 2013 tumurike Uhuru Muigai wa Kenyatta na cia Raila Odinga na yo tumurikire 2017 ri gwakihana kama mundu ni maikorio magicenjia tumurike cia president Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka wa 2013 ri cia githomo no ciaragiririo ni kuririkana president Uhuru Muigai wa Kenyatta mena munini wake matwireire riri kindu gwitwo laptop kuri arutwo the standard 1 twana ciona Kuhu. Laisiri mtuweru horo wa idho mwagia ki. Ya tuhu. Maiki horo wa social protection. Gwishiria ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni hakikira gireti. No hakiri hadu. Hakitika leti wa dini. Maiki wane mea kudhodeka sports building and facilities. Ishi ni iharo. Iharo li. Gwishiri nesha tiga ilo magava. Na ayako gava na wako anjini ya luta gavira li. Kwe na kiharo kwa anjini. Ayako da luta gavira kwa anjini kuti. Taru kule kaunte ya kakamega li. Heri dasa irete kuwa kakamega li. Kiharo kwe na kio. Mungu stadium kwena kio ni kiega mwono makiria kule na ikuruti ga furahele ya ito ya ate wana Machakos diyo kane kule kiharo wadhi Machakos kwena kiharo wadhi kule Kirinya kwena Kinoru stadium kwena kudu uvia kituwa no kwena kugi uta kire kituyo ni waki wira mwini wa mtuguri hane kiharo kia kia history kituro ga kuwe yewe toro ringo na adhile kaini ya kia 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 na dimenye ole wa isho keo wedhi ya likimo kia kiharo ya sese toshi wakona mwakire wakiri na uwe mwode ule ya kita haule na kuruye mwakono rage dhina bere kumu wako ni rugamire ohigura matoma kuera tondu kwina Raila Odinga kwina munini wa mutoguria wa Florida itari wiria munito kwina Wajakoya na kwina muthuri tano na andikitwo haha mundu wito higa mwaure ona keri yoko muona ko makiuga atiriri ruringo ni megothondeka tuthie na mbere undu ucio ngiri wari horo igimania na guthondeka no hongere wa igimania na energy kana ihe gukoma makirora thitima na mundu maria mangi na yugite munini wa mutoguria wa Florida mwe na mundu wito Raila Odinga ona thaici magutirira atiriri kwetu tutabetie thitima ri tugakorwo tu tabia. Kwena kidu kireto nyoba, siya raibi. Nosi ya kureto sikimuliko ne president Uhuru Muigai wa Kenyatta, mwini wake. Oro wegele maini ya nagrigasa, etu watu kwetera. Notu rawari ya ginya adhaisi. Mwaigwa ni 2013, 2017 kwe siri ya doko hutia. Hena oro wegele maini ya na mae madheru, maa kunyua. Oso nilo wakiri hede wa 2013. Oro wegele maini ya na security jaga muna makiria. No oro wegele maini ya na good governance, wadumu na devolution. Okoro wegele kinyanira. Kwe siri ya unido wa wiki na nile edhaishi, unamutika no kulina bara. Tutile tuwa menya wira wa mubuge ni uliko, tutile tuwa menya wira wa MCA ni uliko, gweshiria maudu mamatiri maraki ya gira muna makiria. Na yuko lirika na Raila Odinga gweshiria, dhini waka abenishi ya kegeneka uduwa koleto wa kiweta muna makiria. Serikali ya majimbo, na yuko waidhonde kama udu mashu makiria, utigiri ratu tugata wakili, yura kinyira magava na rajirane na muna makiria. Kuhu no campaign platform ya doa eri. Odosho newege maini na horo, yege maini na health, kana ugima wa mwere dhini wa Kenya. Turaki aliishi uhuro okigamene na kidu to world class transport infrastructure ne wa kire SGR SGR itakimenyaga egunaga ate a Kenya ne hagi kire fati ni ari damiga gari dagi si gine ukare tune na jiran muno makiria no tutire turai kinyere kwa go ke likimenya he ka he maudu mata ikinyeri na jere kiagirire gushi yesho ni ndu mu ari yo gi ate na ne hagi shokie gushi de president Uhuru Muigai wa Kenyatta ne kirutite wira mwana ni ucio no kuri na maudu mata ikinyeri mafarafara ni magi ukire no raki gwariri andweri muno makiria ria makiri nguthini wa kihitaita no gikiri no marakoro makiria Raila Odinga ri mari na Kalonzo Musyoka ni ukuri kana mari na kindu gitago code ni coalition for reforms and democracy no he maudu mai kuretu makiwe ni me ukinyaniria na ni uko da mathomo ni uko igwariri ni marari yana na mari ma president Uhuru Muigai wa Kenyatta tari ni mugiete riri ni meguthondeka kindu gikigimani na thitima na mugiete ni meguthondeka SGR yo no mari na reciri ya riu gwiciria maudu ma mothe ona magukigite me kuthondeka kindu gitwo speed railway ayo ne ukihuthira gwiciria ni megithi ya thitima ne maudu ma ikoretwo makiuga ni megukinyaniria andu ucio ngi ni guthondeka iharo
ciandege amakuyete muthoreka kiharo kuria lamu mathoreke kingi kuria lokichogio ni maundu mae koretu makiwa ni meukinya ni ciathi tumatia cigweta magikiwa ni meukinya ni horo igimani na pension ukoma makimurika kindu gigwitwo riri andu aria marikia matina maothini wa wira ni twabu wa gicoki arikia miaka yake 65 guku aikorwo kiuma wirini na aikorwo kimuriko hihi wabu wali tayari wacoka kuria nyiri ri mundu ri jiwa gicoka na muci kanjia kuriithia tugondu ukamuriko wali tindikagirwo ga pension gaku na ni igwite mundu gwitwo Raila Odinga datiganitie kione kigiki ari ni miaka 10 thutha ucio na urakiigwa kiugo atiriri baba kia undu ngiri nigemini na National Social Health Insurance one horo kimini na ndu kuro magitindikirwo NHIF ni kuririkana munini wa mutongoria wa bururi akoretwo akiria Raila Odinga na yangi makoretwo makiria uhoro wa igimini na NHIF undu ucio ngi ni kumurika andu aria makiri na mathina ngurani ngurani na vulnerable groups ni atumia muno makiria na mbeu njithi na thaiciri ugikirwo na undu uragithie na mbere kwererio munini wa mutongoria wa bururi vulnerable group yake ri aramurika andu aria me na biashara nini wathi kwi Raila Odinga ri ni igitia kigoro wa single mothers na arake mariria ngwiciria cio ne cio vulnerable groups ye marakereria kuga ni agakwa kimunengera ciringi ngiri ithathatu maya ni mamwe tu ma maria mundu ugwitwo munini mundu ugwitwo Raila Odinga me na mundu ugwitwo Kalonzo Musyoka hindi iyo makihitahitana 2013 makoragwo makiuga ni magakorwo magikinya ri hamwe na maundu maingi muno makiria mwerekete 2017 mwaka wa 2017 ri kwi na ngwatanĩro ya mundu ugwitwo Uhuru Kenyatta na mundu ugwitwo William Ruto ngwatanĩro ĩrĩa wathaninie muthi ũyũ rungu rwa kĩama kĩa Jubilee harĩ maundu maria makĩranĩire nĩ maundu kahĩri na nĩ meranĩire kĩndu kĩa mbere kũgũithia thogora wa bataraitha ya mũhuko kana ya mũhuko wa kĩrĩ wa kiro 50 nĩ meranĩire kũnyihia thogora ũcio nginya rĩrĩ bataraitha ĩyo rĩ ĩkorwo ĩkiuma thĩ wa ciringi 1,500 thaa ici bataraitha ĩyo mũrĩmi kana mũndũ ũrarĩma ũndũ kũrĩa gwitũ endaraca nĩ egũkwĩra yambatĩrĩte mũno makĩria nĩ kũguo kĩene kĩkĩu rĩ kĩu no twambe twĩkĩre x kĩu nĩgĩgĩtiakinyanĩire nĩ mũgĩte nĩ magũthondeka mawĩra makĩria ma 110,000 merũ kũna makĩria kũrĩ mbeũ njĩrĩ o ũndũ ũmwe na rĩrĩ na kwathĩka kĩna karũ gĩa ciringi 60,000,000 gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ gũkĩria kĩndũ gĩgwĩtwo wendia wa indo iria cirarĩmwo gũkũ bũrũri-inĩ akorwo nĩ macani akorwo nĩ makondobia na ũcio no njuge arĩmia makorobia ta kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a rĩ acio nĩ makĩgunĩkĩte gũka kũrĩ nĩ mũgĩte nĩ magũthondeka mawĩra 1,000,000 o mwaka nĩ kũrĩ kuona mawĩra merũ thirikari ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthondeka kana marĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta na mũndũ gwĩtwo William Ruto meranĩire mwaka-inĩ wa 2017 ici nĩ ciĩranĩro ciao nĩ mũgĩte nĩ magũthondeka mawĩra merũ o mwaka matanyihĩire 1,000,000 nĩ mũgĩte gũgĩkinyĩria mwaka wa 2020 ũgũtirĩ mũkenya ũtokorwo atarĩ na thitima gwake mũciĩ na ndigwĩciria ũhoro ũyũ nĩ ũrakinyanĩire no njuge atĩrĩrĩ aingĩ nĩ makinyĩirwo nĩ thitima thaa ici mena motungata ma thitima ũhoro ũcio ũngĩ nĩ mũgĩte atĩrĩrĩ kaindi-inĩ ka mĩaka ĩtano rĩ nĩ magwaka mĩciĩ kana nyũmba cia ũikaro na iria cia mbei ya thĩ nyũmba itanyihĩire 500,000 mũndũ gwĩtwo president Uhuru Kenyatta akĩrĩkia itĩna rĩa wathani na ũhoro ũyũ ĩno nĩ project ngwĩciria agĩgĩthiĩ na mbere ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa gũkĩria kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi ngirigaca na mũgĩte atĩrĩrĩ o harĩ nĩ makũheana rĩrĩ hakuhĩ ĩka 1,000,000 nĩguo gwĩka atĩrĩrĩ kũboost kana gũkĩria ũrĩmi wa iyo gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ arutwo arĩa makĩkagia mathukuru universities o ũndũ ũmwe na colleges nĩ mũgĩte atĩrĩrĩ thirikari rĩ nĩ ĩrĩkorwo ĩkĩheana internship ya kahinda ka mwaka ũmwe ũhoro ũcio ũngĩ nĩ kũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo 50% ya irio iria irathondekwo kana arĩmi irio iria maragũra rĩ thirikari nĩ ĩrĩa magũragĩra gĩcunjĩ kĩa 50% waki wa demu nene mũno makĩria kana demu cia ũrĩmi o ũndũ ũmwe na cia kũheana maĩ 57% gũkũ aikaria Kĩrĩnyaga rĩ nĩ makĩria arĩa makĩrigicia demu ya thibarĩ nĩ magũkĩmenya o nĩ makĩgunĩkĩte irrigation project kũrĩa gĩcigo-inĩ nĩ maugĩte nĩ cigwakwo kũheana kĩene gĩtanĩhia ciringi 1,000,000,000 ya kũrana na wendia wa ndawa na makĩria kũrĩa gĩtaũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ na ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mwanya rĩrĩ kwĩ mĩgũnda mĩnene ĩtaragĩkwo ũndũ kana mĩgũnda mĩnene mũndũ akĩna mũgũnda mũnene nĩ ũndũ akĩũhũthagĩra thirikari nĩ ĩgwĩte nĩ ĩkĩgũraga mĩgũnda ta ĩyo gũkorwo ĩgĩka atĩrĩ kwa andũ matarĩ na mĩgũnda gũkorwo ĩkĩhandwo ũcio mĩgũnda ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mwanya kĩndũ gĩtwo border conflicts gũkorwo na ngucanio ta rĩu kũrĩa kaunti-inĩ ya Nandi rĩ nĩ kũragucanio kaunti-inĩ ya Narok nĩ kũragucanio
nikuragucenio tondu kurendo makiuga mwaka uyu kana county ni fati ni kuhetukira haha riginaro kuna Naikuru makofati ni kuhetukira haha thirikari ni gite uhoroci ri ni kumurika no horo witu riri uci wa mahio na makiri ko urigicirie gitero kia rugongo rwa bururi tuthikuri kambi ya mundu gwitu Raila Odinga na mundu gwitu Kalonzo Musyoka mwaka wa 2017 ri mari na gwataniro yeitaga NASA na igwa mundu gwitu Musalia NASA hao NASA mwana gwataniro ya NASA na ri mundu bameranire ri na ri mundu na Raila Odinga ono muthu ya ariririe mo mamo ri nyawite ni makura na kindu gigwitu cartels gwitu kwina cartels ikuo ari urimi wa sukari urimi wa bebe urimi wa kahwa urimi wa macani gatagatini kaingi gwitu kwina cartels ikuo cina gioko giacio ciri kou na gwitu tiriri wona mwathi urari cartel cc ri negocigatiria niugite ni au control kana ni makumurika muno makiye kindu gitwo gobo buri ukuru ugikoba urucio ngi ni horo gimenye kumurika kindu gitwo universal health care mugite na kurehe fund ya ko ya universal health service urucio ngi ni kuithia garama ya muturire na njira riri ya ku improve kana gukiria sector no ya agriculture odo muno ndu yesira kirimo urucio ngi ni thondeka mawire na makiria riri kuria machinani kagitu nitumurika matao ni muno makiria ni mugite kura machinani ri ona kuri makumurika utonga wako na makumurika utonga wako na riri na njira ya gutigira indo iria cirari muri ni cirakinya thoko na njira ya ngirie na gukoguo ri ni gugukire economy ya bururi odo muno guthondeka mawira ucio ngi ni horo wa gukinyaniria riri kindu gitu kuri itaroginya yo muthi u ta kuri eastern ni ukwa ni marakirira gutire mai ni mugite ati riri uhoro uheani wa mai ure ni githirikari ni ukana mitaratara kana thirikari ya muru gutaira Odinga na muru kutoka Kalonzo Musyoka mwakoso wa 2017 maina manifesto ya riri ni magokira mitaratara meru ya gutigira kitu gitu ku harvest mai kana kuwetha mai maya ngo makinyere riri kindu gigwitwo takure eastern kroke na thina wa mai urucio kimugwitwa muthia ri ni kumurika kindu gigwitwo land issues ya siri kura gicwa ine kindu gigwitwo uhani wa title kura kuru gwitwo coast region na maudu mare ma githie na mbere ginya ukinyeri mwako yo ciria campaign iticenjagia ahe kaundu professor ya waki gite atiriri no ucenjie mutitu no ndugicenjie no yekire mutitu ucio ni to kimurika ginya ma mundu gwitwo riri mundu gwitwo wa Jakoya na donat riri ari ka undu gwiyo ragi kigituma kurwa kihinga riri no SGR riri no kuri andu yandikite na ni ngotha mundu gwitwo wa mai ni akundariria wega ndu ara kiuga atiriri abona higa riri no SGR ri tikuga ati andu ya mandikitwo riri no SGR undu muna dry port ri kuri naiva cari ati ni makwaga mawira magucoka kuria gicwa-ini na undu umwe na riri na kuhuthira marori maya ma transist kunu kumbe ujithi kana ya maki uta maira kuma uko magicoka tucoke karatathi ka mugwanja tumurike cia degrees on sale ni gwenda hiyo yetwo andu no maragithii na mbere gutengerio muno makiria ni tukirora riboti igikirio muno makiria thiini wa gatheti citu muthenya wa muthi ya mutumia utekuriga mundu gwitwo Wavinya Ndeti Wavinya Ndeti kuratuika atiriri augaga ena degree kuma university imwe kuria UK nikuo gwitagwo London no riri kuri na andu eri meyumiritie aria marakirumirirwo ni lawyer witagwo Peter Wanyama na andu aya marauga atiriri qualification cia mundu witwo Wavinya Ndeti ni bogus na ti qualified ona gukorwo akirwa mathiini wa giturwa kia governor na ngarigwo atiriri mundu uyu witwo Wavinya Ndeti ri niguo oke hitahitire giturwa giki ri andu arakiambire gutigagira wa youth and sport arakiri CS wa youth and sports na riu ri mundu witwo Wavinya Ndeti ana gikorwo akirugama ona giturwa-ini kia governor tirita ria mbere ni kurikana na mahitahitana ria giturwa giki kia governor na mundu gwitwo Alfred Mutua na Alfred Mutua iko akimuita thi na thiini wa tigiti uyu ri mutumia wa na gituika nginya mubunge na rikurakiriga atiriri hii makinya maya mothe ikoretwo gitacukio atari ni maratathi kiu nikio kiuria kirakirwo ni muno makiria hii kiama kia Wiper ni rita ria uria ria mbere gukorwo makimu yuki thini wa kiama giki kana ni rita ria kire ko makimwe kanya akuru ma thini wa gituo kia governor mwaka wa 2022 mwaka uyu ri tariki 5 mweri wa April uri wa hetu tigiti wa kuruga ma governor ni muthuri to Patrick Makau mubuge wa kuria Mavoko
Ah no mudo wetu Patrick Makaule akora gitunyukithio tigitio makinegera mudo wetu Wavinya Ndeti tondu akire na uge muno makiria no kiuria gya kwa kinene ni hihi mwaka wa 2017 no akigwa thiri wa mwaka wa 2017 ri ginya okete uginya 2013 na ekoretwa kire mu bunge wa Kadhiani agacoka yoka karuga magiturwa kia ugavana thiri wa mwaka wa 2017 ariko ne hitukitio IBC litarere ya mbere riria keri niki kiragithiri na mbere nikuga nikori na mahitia magithite na mbere thini wa matachukia ma mbere no tugeterera rucira undu ragituithio ni tribino tugetera muthenya wa muthi gwiciria macira ma no maragithie na mbere gogo magithikiriria aikorwa binya ndi ne ko itunyo tigitio yuri kiuria kinene riri hihi ne ukiwa IBC e maudu yaikorio ikirugia waikoroka akienda ri na kina cia muthuri ugitu Sakaja kwira kindu gitago alumnus kana alumni itakuria we umetele university ya umete na college ile mudu akiumete ni itago alumni wao itago alumnus atodo yomwe rege mutago alumni mudu wetu John Sakaja ri kura tu kahena list ya dekito ni University of Nairobi UN na ri list ni no Johnson Sakaja raro magitrua kia governor ri no senator hi dalire ku county ya Nairobi ni dekito thini wa list ya dole mumete thini wa university ino ya UN mudu wa matuko manini ri aracoka arehe yule kurali gatire arafutirwo niki ni yathire heria yathire heria ritwa rike kumagia website ni ne kuga ni gathomeire ku maragicoka marakiona uku ri gatugire kuhire kana dagithomete ni kaundu agikite ekiro listine gatugetera matugo mariri ma IBC tribino tuli hu IBC tribino IBC ri ina ina mugi muno makiria rucinirwa muthenya wa umuthire amuru gitwo sunkundu ko tukimenya ionete yo yake na kwa muru gitwo Stephen Kalonzo sio kare niko to hako hana mudu gwitwa Sunku na rwa renda riri ni rauga IBC ri no ginyigikiria mudu gwitwa Sunku no gigimuhe kindu yo certificate ya kwa makure gishwaini asiro yo raithikiriria ira igotinira Milimani Law Court no returning officer ri uri ora kina mudu gwitwa Sunku ri dane yumiria gwishokia mashokio shire inyo wa mudu ugwitwa Mike Mbuvi Sunku Sunku arugamitio ni mahitia ragithite kwa IBC irakiuga irauga ko hema urutakinya nirie wa mbere ri arehire original degree certificate ndo mona certified copy ya degree certificate na kogo gukena ni yatirire na ndo mona asikira mahitia ma kidogo gwitwo na me ana haguru ngu county ni ya Nairobi ruso nkure na gesukuma shida wake na mundu gutoka ruzera gatirire hatiri na kihoto kodo mundu gwitwo Sunku tigiti wake wakwa makura kodo gwitwo gishwaini sasa wakara ta digakana na tano ni shige mine na kabeni cha mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Raila Odinga Ruto ri agiciarire county ni ya Nairobi muthe waiya athiga gucemania na abahuri biacara aiganona acokara kiuma hau arakorwo itabania kambeini ciake guku Nairobi na he mamwe ma maingi maria akorwo akiaria ri uria urakimuriko na njira muno ni ngathiti ino ni uhoro wigimaini na kindu gitu fake polls no nicigikiritwo in quotes tondu iyo ni mario ya mundu gitu munini wa mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto kuringana na Ruto ri arakorwo akiuga atiriri ithui kura citu ci intact no ukira korea coast na kudogo to western ndoma na Nairobi ukoretwo kire kabe ya muduto Raila Odinga no riure ni gukiuga ati maundu mane tuko tuikitu tukiregana namo ndo rauga atiriri na ici ni polls ici gya kihuthirio miake ya mbere no tha ici giki murikari akiuga atiriri ungikirora tha ici thini wa kabe cio dagweta ya korea gicwaine Nairobi ni gukiuga ati ndoma na western akiuga atiriri to ingirite kuo atoka ko tukedia kione kicito na igete kirikane muingi ndo ko kura kwa mundu gutira Raila Odinga ari kamba ine munya wa ira ri ni aretha kubia sharia taro iki kindu gitu itanyihire 2.7 million na ne ugidi atiriri ni ngure he mai guku ona mwathura ni kumya kuna damu ndika ri kaya kina gesi gibilioni 34 ye gutwa thwake dam na raugiri atiriri na uri dram ya gitumiki ari ri ku gitaro ika ba ine ri ko kuna thina wa kindu gitu mai na rauga ona mwathura ri ne kurora out a massive project sharele sha harvest my mahide mari akoura thikari yake ne karora out a massive ya ku harvest rere kitu kigwetwo mai ari mahide mari ya wakira gitaro kike ikabaini koura no gutigirira rere aikaye gukuru makigune ka mudu gitungiru ne rogire atirire iyo tikari ikabaini re tutirafatara uteithio wa idio yetu gutukirwo kitu turafatara ni mai wona mwatu he mai ire kurutira wera na moko maitu tu ni tukwiremera karata diga kerere sigimani na wishi urakire
kuri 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 to kandisi ati muthako to ndona riri rungai ndona riri ndege minister wa kana CS wa kinugwe to interior muro to Fred Matiang'i ari kinyetie ku na gathiri kali ngito gwetha no igwethe no ikumurike ni gukunyita ana marahirwo nginya riri ireto rabu ya DCI ire gukunyita kumateithia na njirane na muno makeri tondu ari jamba ici ri thutha wa ku no imagine mayete rungai maumwo thutha macoka kuonekana kuruwetwo mwikio gukasarani makiwithiduruka makiwita kena ya shiringi ngiri magana meri ma mirongo ena ni makwetwo mathi maija ni makwetwo mathariri mutumia makorire ri ni mamuririe mamutirie mbeca na makiyidi mucia nyumba undu muna makimwathariri eke transfers kumagia bengi-ini yake riu magiuka guku mwikiri njamba ya mpesa nere yatumitwo gukongania mbeca ri ni maragikirio ngoro na ngucio ni prime suspect na ndio makingitwo haha haito kasarani hau niho mundu ugwitwo Julius Mulwa ura niwe mwikuirwo munene hau niho akihingiritwo mena riri mundu ucio wena manager ya mpesa na ni magwitirie riri DCI hari uthuthuria ngucirie thirikari ingigwetha ri utira handu ngihira nega muno makiria na kasarani ni gikiuri ngo no gukurani na michere babes era kura tiwego security ya kasarani ri mubunge wa kwene kwenda amurike na uturwe hukata na baigire ri hayo na ucirie maitho makwa ni hari mutengeyo wa uko fururini ugwitwo Rerimoi Barisitei ami uko fururini athite kura kuru ugwitwo Mexico mwaka wa 2015 ni gutengena mahenya maya ma ngendo daya ri necokia gikio ngono ri family yake ri nirakiuria thirikari atiriri iteithiririe thirikari ya bururi ikorwo igiteithiriria uria mwana uyu wao angikirekererio na ari magicokwo ni thayu aikirio ngono kuri mweri wa gatatu mwaka wa 2021 undu muna muratawe wa kumagia kura bururi-ini wa Mexico guku magicukirwo mahitia ma riri makindu gwitwo kidnap kana kunyita andu migwate karatathi ga ikumi ri cigimanie na arutwo aria magithomagira kindu gitagwo engineering wathomera uhoro wagimanie na engineering le amundu gwitwo Jose kujira na githuri etagwo muhandisi ko wi engineer ri no yana genera hiro title jero ni engineer wa camera ni muhandisi na githuri ri engineer aya ri ni makoro makiri na thina muno makiri kuri ma university mamwe ni kindu gitagwo riri wa bugu EBK Engineers Board of Kenya ani makoro makihitukia ma engineer no koro uthomete no koro ni ona ta taluya maluya na mahitukagi ni kindu gitagwo ba no ginyo kire ba na engineering ri kuleba kwa kitu kia mudu tariko kwa media na kwentu gira gira kwa media council mai kwa kanu kinyere ikiro ni kuma kwa kifande kio kwa engineering le na magitago EBK nige riu gira thukuru mwe ukimurikago na jirani mwana wakirie ne ya engineer aria mathomeire kuria mwena wa Egerton adoya wetu ka tiriri mathomete uguo the ri to engineering hado ha miaka na ri yoga miaka 3 mwana ukamutwara thukuru acoka kero de kuhoya wira tondu dehetwo accreditation kana university no dehetwo accreditation ne EBK riu arutwo kindu ta magana ma meri ri makorwo magithie na mbere nginya magokira makambiriria kogoma na hihi gwakiriga atiri muthia miturire andu egukuikara na njira hana atia na nikio arutwo eri makirutire mundu witwo Davis Olumusai na Ian Gichobi na mundu witwo Elvin Mangeni kuri mwaka aria amagraduated 2019 magithie nginya bunge makorwo makiendekithia rendekithia rio na rendekithia rio ni rai kuri urigitikirika na marai kuri makiheo kanya marakirwo tiriri he kigira kiria buku kwa mukiongera na mucoke muongero irathi nyanya mucoka thukuru muhe remedio nyanya riu ni mukwa mugikeo accreditation ne EBK akugo ne reprieve kuri yo na kuri riu makiigua na kuri makiheo accreditation iyo na hi ni gikeno kuri arutu acio makiria ma magana meri mbere tuthite katu ni kama nyama wa muthiri kwa nyamba nyanya ri ni ndio ni sigi moye na thoko iria thirikari iria kite na ikaria kure kuri to city park market ri kana thoko ya city mark fara fine ya limu rudi uko na ilo fire ni magunikite meko gunika na thoko na waki wa thoko jeru ru mundu gutocha usihi gare wa PS wa ukuria wa matura ri arakiuga atiriri akina ya sigi milioni ikana mwa mirongo na igire nikyo kigutukite kwa kadho kweno jeru na odumo kura ikoba ni kumenya thoko ya ikoba nayo ri nikwetwo ikihia kana nikwetwo ishina
cinwo kana ni ko tuna miaki haha na hari ni uthirike ni ragi akire kana abiri tafarira kana mihanga wa kadho kwenu weru na kwa kwa ituka tena yoku thia kina ya shilingi milioni magana mana ma 90 ugaka thoko ya gorofa ndio arimi kana hii ojoria goku ri ndio kunya ikoba ri magwita ndio kumaguna ndikari ukinyegeria riu ri ni akite weru thoko cia kireu 59 maundu muna gucokereria weru thoko ingi 33 gothe bururi-ini tumurikiga tuini ka muthenya wa muthi ndirona ni bill yaho guo yandikitwo ICT bill ni yo irakorwo ikihitukio matuku-ini matagithiite muno ICT bill ino ri nirakiona mundu andu itekurigwa haha uyu wikirite cati ino ri ekirite cati ta iria mugathe agikiraga ni yo urakienda gukorwo agikiacertaini bill ino uri thutha wake ri ni muthuri utekuriga ekirite matonyo ma azimio akiri uhingite karitho kamwe ri ahingiire uyu wi thutha karitho othe maroneka makiria maku no othe marenda bill ino ndiga saino ni kitha ni uri ugikarire giti giki na korwo akioneka ati aikorwo ni gucainwo nataka mutego ka mbia icoke gikunja kunjwa kuririkana ICT ni ikoretwo ikiri handu hacake muno makiriki muriko ni undu ugigimanyi na ithurano akionire ona mundu uyu tumuciri akiyumiria na korwo akieria uhoro wa ICT bill iyo na maria ikorwo igikinyaniria tugetera tukimenyekana president uhuru muigai wa Kenyatta ni ikorwo akimikinyaniria na thiini wayo ikorwo ikinyaniirio ri ni maundu mariku ikorwo igicenjia thiini wa ruhonge ruru rwa ICT akarathi namba ka muthia ri ni kihe kinagitagwo equalization fund kuri riri kuri kaunti ya tugikiuga marginalized na ni kuna kaunti ya Kwale kaunti ya Kilifi kaunti ya Wajir na Turkana ri undu muna na Wajir nicio ira hairo kina kira kigi muno makiria menya baira ni bunge ya senate no kaunti iria cia kiambire ukiherio mutaratara ini ukamuvango ini uyu ri ni kaunti cia Embu na Nairobi Kakamega Kiambu kirenyaga githi rugwito makweni mabatha nyeri wasini gicuvi higa nyadara undu muna Nyamira kirike gida kuyuria na nyende mundu ngide je gutokio ni horo uyu ri ni atiriri akaunti tone cia heo mbeca ici ri ni kumenya ningi hena ino igwitwo equalization fund ni heago akakudukura kutungikiwa ni marginalized tone cia heo na cia kuuto ni cia futi yole uka ni ugania wa kigena ri akire kire kire na goma kaunti ri na ithwe twi tone ici ni cia heo ta kaunti ya Turkana ri ndrona ina kindu ihetwo shiringi o akwe ni cigana ni iragitongoretie shiringi bilioni igiri gaturumo ithatu isho sia marginalized na nikio yu agatirire kuna kindu kireto one man one vote one shilling shegi matano shegi matano matano rauga atirire kuria gwa taska ndarathi ndarathenga ile yakirwe to contract yake ri ikorwe kireka ona ni giwa atirire ni ayo mio aka hiri ti wa kairetu tumurike direct ya muthia ni shege maini na maguta uko makiomero ni wa makiuga pain na pump na ri ni ukiona maguta ni marongiri na shilingi 9 ri ta kidu gitu super petrol ri uko na hiyo fire ri umaga gushire mwa kidu 134 nore ruma ga shiringi 101 ria 59 na 9 turuma imwe igire diesel ruma shiringi 101 ria 40 kerosene kana mota tawari ruma shiringi imwe ya 101 ria 20 na 7 turuma 9 inya ndirake iyo horo wa lita na wakiona thirikari yetu no itutaithetie ndo ti ona petrol no yagirie kuma shiringi 101 ria 44 turuma 68 wone ukiuga tiri thirikari ni yatuhira shiringi 20 na idano nini wa subsidy ya kidogo petrol wathi wene sib subsidy ya kidogo dithrori na turarihirwo shiringi 48 turume mu kenda maguta tawari turarihirwo shiringi 42 turuma 43 kuri na ikuru drakio na petrol au domonal doret ile kuma shiringi 158 kuri kudogo itagwo Kisumu ile kuma shiringi 159 turuma 53 arigado mushumo magadeti ni itumwe kana rushindi rwa umode Kenya mbe juge nyabe congratulate riri mundu gwitwa heja mbe gwitwa kogi wa jega anira heirwo ni kigedo gwitwa riri tikiti wa kurura gituro ka MCA kule kuru gwitwa kiganjo athika ni kya make ANC ni jaba gumya njaba irutaga wira ni jaba itumaga ndio ni rakeirwo riri ni rakeirwo tikiti ucio na kuria kwa ABC ri ira kiho certificate woni kurani atiriri ni ikoro ile feini kuria mwana wa kiganjo na kiama kindu kiama kia riri kia ANC ngitikiru guru wa Kenya kwanza kia gitongoria mundu gwitwo Musalia Mudavadi ni kama no makiria
congratulations ekire muthuri ucio akina ku andu matugeithitie guko kwa Facebook muthuri wetu muhia kadara wetu yemwe kamishore Capri na akire wetu yemwe muno makiria muthuri wetu e kamishore ndakionu agicokete kuo akauga ni hega muno muno makiria na tuhamwe akora wakire kuri Gatundu South handu wetagwo Kagunyi muthuri wetu Ben Kinyuzi ragira gwethie muno makiria na uhoro wa Karori umwire ni atie itugubangana na ejabariri eto kama uanyama ndire rio kuona kali ko mamariganetie kama uanyama haha ke Ben Kinyuzi haha riu no kenda kwirira mundu kwa Ben Kinyuzi ri haria joera ndire kumwirira kwa kama uanyama wakinya kwa kama uanyama ri nipigie utanipata sijui wa kimera nitugubangana ndio ikiroka rori acoka acomoka haria jari okay nengiroka nuthu gaku ukiringe nijirigite kuguriroka nuthu riu nawe tugubangana turige kanuthu akako hwaini ri wakoya waini akada na wenda ya chapo hau itago meme ukiroka nuthu ri he mundu ahora konya kanuthuka nyama tutherie hau uligo kanuthuka nyama uligo kanuthuka nyama wishoke hau kiume ugiko kinegero gachapo hau uguo na heja baedagia mutura hau uguo itago benio nayo na heja baeda itoka jala nayo ni gakuhurira ngita atribar tubanga ntukuma na tukinyaho tukaithie jamba icio ikutwe tuhiuke ndunyu na tugicoka gucokereria ri ndagicokie na nyarari ya kumagia kure kundu gwitwo Ruiru Biashara Ward timugeni gukona tukona kero cinirwa umuthi ikimurika utetini wake makena Kenya tukoro kumenya atirire maigu yetu ya mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua na Marefa Gate thwa mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua kwandiro ri kuratuka drone kana muno makieta redi kema giki kiana Kenya naone kana muno makidi kira kema kiazi kema kiazi mio wathi kuri ya kuri Jubilee Jubilee muno kana muno marenda kwamba kwendi kema kiao mashwa kwa kiasi azimio kule kwa na Kenya ri maraba wikira na Kenya kana maba wikira azimio biashara ni kwa daiwete kwa darasa ya giku kana ni kudu yutu dika ni mune juja usia ni juja biashara ya juja zaini ya kumori biashara ni hedhi ni wagi shukwa buge kiaru hido kiaru hido ni juwa ni hali kidu yita kwa mwaka ya kumori horosi ya kumori kuwari kumori ya tiriri aduri marikira gira ku ni kato ya kono wabugu wagi shuke na ni jita wakamau wagi dije.